kũrĩ na kĩeha itũũra-inĩ rĩa Nyaga, Ngewa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Gĩthũngũri, thutha wa mũtumia ũmwe na mwarĩ kũgwa na gũthererio nĩ rũĩ rwa Rũirũ mũthenya wa ira. Mũtumia ũyũ na mwarĩ marathiaga kanitha kuma Irũra rĩa Nyaga, na rĩrĩa marathire mũgogo ũrĩa maratũmagĩra maratindũrũka na gũthererio nĩ mũiyũro mũnene ũrĩa ũrarĩ kuo. Kũringana na Anthony Njũgũna ũrĩa nĩ mũriũ wa mũtumia ũyũ, we ararĩ thutha wao na nyina nĩo mararĩ a mbere gũkinya. Mũgogo-inĩ ũyũ nĩho mũtino ũyũ ũramatũngire, we akĩrorera atarĩ na wĩki. Makinyĩte gatagatĩ-inĩ ndona nĩ mahũa, ndacoka na thutha nĩ ũndũ wa kũmaka ndacoka na thutha. Ndathiĩ gũcaria ũteithio na kũu barabara-inĩ. Igeria rĩake rĩa kuga mbu na gũcoka gũthiĩ gwetha ũteithio kũrĩ andũ a itũũra rĩtinagia na umithio. Tumemtafuta na tumemkosa na hatujui mahali ako na ameenda na maji. Rĩu bamĩrĩ ĩno nĩ yũrĩtie thirikari kũmateithĩrĩria harĩ gwetha na kũruta erĩ aya rũĩ-inĩ rũrũ. Serikali itusaidie juu hadi saa hizi hawajapatikana. Hatujui kwenye wako, wamejaribu kutafutwa, askari wenye pia wamekuwa wamejaribu, lakini hadi saa hizi hawajapatikana. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.